Barabara ya kuma Mairo-Inya gũthiĩ Chamata gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ ĩmwe ĩratigĩtwo ĩtarĩ ndĩku, kũrĩa rĩu mwene kandarathi acokereire wĩra-inĩ kuma itũra rĩa mũhaka-inĩ harĩa yarũgamĩte. Mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa ũthũrimĩte waki ũyũ mwerũ augĩte waki ũcio ndũkũrũgama rĩngĩ kinyagia barabara ĩyo ĩkinye taũni ya Chamata ĩrĩa ĩrĩ na ũtonga mũingĩ wa ũrĩmi. Ndĩrenda kũmwĩra barabara ĩno ũrona ĩgĩthondekwo nĩ ĩrakinya Chamata. Yauma Chamata ĩikũrũke Mũthama yumĩrĩre Kariamu. Twĩna barabara ĩngĩ ya Subuku kuma Subuku ĩikũrũke kĩanda kĩu ĩkanyitane na Kaka. Twĩ hamwe. Twĩna barabara ĩngĩ ĩrauma Hamika yume Hamika ĩthiũrũrũke ũguo ĩthiĩ gwa Thirikwa ĩthiĩ ha Joyce ĩnyitane na bara ĩyo ĩthiĩ nginya Faith. Twĩ hamwe. Obithi ugĩte barabara iria ingĩ irũgamĩte na imwe kwĩranĩrwo nacio nĩ igũkorwo igĩakwo kuona thirikari ĩrĩ na mbeca cia wĩra ũcio. Matũra maitũ nĩ mahingũka kana matinahingũka? Mĩgũnda yanyu nĩ yagĩa goro kana ndĩnagĩa? Ũrĩmi wanyu ithe ndũkũgacĩra? Nĩ atĩa ũngĩ tũngĩkĩenda tiga tu kwĩra Ngai nĩ thengio? Na si barabara tu yenyewe, hata stima inakuja, vitima ni iroka, kila mtu hapa atakuwa na stima kwake. Mũingĩ mwena ũyũ wa Chamata ugĩte magetha mao ma mĩgũnda biacara itũraga ihotomete nĩ barabara ĩyo gũthũka kuona kwaura ngari nyingĩ itithiaga mwena ũcio. Oho maugĩte nduthi na ngari cia matatũ itũraga igũaga no rĩu thĩna ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia. Niĩ ndĩ mũrĩmi ona ndĩ mwonjoria na no tũhũthagĩra bara ĩno na nduthi ona ngari citũ, na rĩu ũndũ wa mbere no twambe tũcokie ngatho hanini tondũ twakĩona bara nĩ yanjiaire ĩkoretwo ĩkĩgio kĩnene ĩkagiria ithuĩ tũkĩrĩmaga waru citũ tũgĩtwara iria ritũ gũtirĩ citihotaga gũthiĩ, no rĩu no tũcokie ngatho hanini tondũ tuona nĩ cianjia. No rĩu kuma mũhaka gũthiĩ ũguo nginya Chamata ũgathi Masto ũgathi kũndũ gwĩtagwo Kĩandaya na Ndaragwa, ĩyo bara noyo ĩkoretwo ĩ challenge mwena-inĩ witũ, no rĩu nĩ tuona challenge ĩyo nĩ ĩgũthira. Tũgĩa na disadvantage imwe nyingĩ mũno, rĩngĩ mũndũ nĩ agũaga ũgathũkia indo, nĩ ũkoragwo rĩngĩ ũkĩenda kuongerera mũrigo nĩguo iganithia customer, rĩngĩ ũgakora ndũraigana ũgakua wĩ mũnini. Nĩ ngũkenera thirikari ya tũthondekera bara ĩno na nĩ gũkorwo kĩguni kĩmwe kĩnene mũno kũrĩ wĩra-inĩ witũ. Bara ĩno ya Chamata ĩthiĩ na mbere na gũthondekwo nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa bara ĩno mĩaka mĩingĩ, tũtũrĩte tũhenagio, no ũmũthĩ nĩ arutĩire oke ahingũre ĩthiĩ na mbere na gũthondekwo, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa women rep witũ, nĩ tũmwendete mũno na gũtirĩ ũngĩ tũgwĩkĩra tiga we, na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo barabara ĩthondekwo na ĩrĩke mwaka ũyũ tũtige gũthĩnĩka nĩgetha nginya tũgũithĩrio fare ya ngari ya gũthiĩ Nyahururu nĩ tũrĩhagio goro mũno nĩ ũndũ wa ndoro. Oho maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene waki wa barabara ĩyo ndũkũrũgama rĩngĩ kuona nĩ ĩranĩirwo ihinda inene na waki wayo ndũrĩkaga kuona yakĩtwo makĩria ma mĩaka 5. No tũhoye tũtigakorwo nĩ kũhenio, bara ĩno ĩtĩkĩre kũrĩka ĩkinye Chamata tondũ ndĩ twanona kaingĩ matinga magoka makacimba handũ hanini magathiĩ. Twahoya ko wĩra no ũrĩkĩrĩre hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũngĩkena. Tukagũrĩrwo waru ũru, tukagũrĩrwo iria ũru nĩ ũndũ wa mĩthiĩre ya barabara. Bara ĩno ĩthondekwo ĩhingũke yumĩre Kariamu ĩthiĩ nginya Karau ĩcoke ĩthiĩ Nairobi nĩgetha tũgerage ĩno tũtige gũcoka Nyahururu. Tũhũthagĩra mbia nyingĩ mũno na tũgakorwo nginya na thĩna ona tũgĩtwara ciana citũ cukuru, ona ciana igĩthiĩ thukuru tũgakorwo na thĩna, andũ arĩa ta ithuĩ matwathiathiĩte mĩaka tũgakorwo na thĩna tũgĩthiĩ gũcaria ndawa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.